tire tiga wanjarage kanjeraga tere modem mekekaga negwenyo nevega Wahoni riengoroya kwana honi njega Gutire kendo kiega inge hoya njage Tondore moheani waindo shiobe njega Nanekio goroya kwa eyore tehinya Reuko vengereire nege dango menye niño ne teoria wekaga arataku umahi dorageria ida Cheza kwa Yesu. Jesone kwendete wewe wako ohoro wa mehia ne waminire mohonokia wako ukihonokia na leo nengo kwenda ukira mbere na leo nengo kwenda ukira mbere tandone wambire konyenda mbere tandone wambire konyenda mbere Jesone kwendete wewe wako ohoro wa mehia ne waminire mohonokia wako ukihonokia na leo nengo kwenda ukira mbere na leo nengo kwenda ukira mbere tandone wambire konyenda mbere tandone wambire konyenda mbere ande wande shere yomote igoro kofia ya mbere
iguru kofia ya meigua newekerirwo ukira mbere na riu nigukwenda ukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere tondu ni wambire kunyenda mbere igũtũra muoyo ona kana ngue na ndĩrĩ kwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe igĩtũra muoyo ona kana ngue na ndĩrĩ kwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere Jesũ nĩngwendete wewe wakwa ũhoro wa menya nĩwanindĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere nĩwathecereirio mũtĩ igũrũ kofia ya mĩigua nĩwekĩrirwo nĩwathecereirio mũtĩ igũrũ kofia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere igĩtũra muoyo ona kana ngue na ndĩrĩ kwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe igĩtũra muoyo ona kana ngue na ndĩrĩ kwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere tondũ nĩ wambire kunyenda mbere Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndũkĩhũgũkĩra ũcio mũrigai-inĩ ũmũgeithia na ũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũria hana atĩa? Mũria wiki yake koretwo ĩrĩ hana atĩa? Mkaribishe na umlaki katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Rora wa mbere wa thutha wa mwena. Tembea kidogo usalimie huyo ambaye ako karibu na wewe. Don't be so selfish. I express the love of God to one another. It is good to say hi. It is good
you to ask your neighbor koretwo ahana ate, you know. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tugothie mbere ya Ngai na kugoca. And after that we are only going to do short prayers and then we are going to do worship. Hallelujah. Because it is good to combine both. Hallelujah. Tukihorere Ngai witũ roho wega, makofi mazuri kwake Bwana Yesu. Twere Ngai ate ndambararia moko makwa Jehova ngugoce. Hallelujah. Amen. Nenda kuwa sana
Israeli makenyotokera karotha chuka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacikimana nĩũtuĩka gũtheri makinya makwa maigĩte haraya ũgacarĩra rwaro-inĩ rwa ihinda mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka wacikimana nĩũtuĩka gũtheri makinya makwa maigĩte haraya ũgacarĩra rwaro-inĩ rwa ihinda ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretie ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete mũrũgamia wakwa ũrĩa kwerereka wacikimana nĩũtuĩka gũtheri makinya makwa maigĩte haraya ũgacarĩra rwaro-inĩ rwa ihinda Jamani, pigia Bwana makofi mazuri. Angĩkorwo ũramenya nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai, rukia Bwana. Haya. Rukia Bwana jamani. Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya upande, makofi ya upande twende, makofi ya upande, makofi ya juu, ya upande, twende, negokena Nakugasha idarerere maende matana noga tutigithio hanini tu negokena Nakugasha idarerere maende matana negokena Nakugasha idarerere maende matana
tongera utongitanagia naho ithe wa maroho maitu tiganewe tongereke tongera utongitanagia naho ithe wa maroho maitu negokena nakugoca ihinda rĩrĩ rĩa mũico mahĩndĩ matanakeka shangwe na vigelegele. Hallelujah. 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 Amen. Sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu sio mimi ninaishi ni Yesu ndani yangu. Oh, sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu. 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 Sio mimi ninaishi ni Yesu ndani yangu oh, sio mimi ninaishi ni Yesu ndani yangu oh, sio mimi ninaishi ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu. Oh, sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi ninaishi, ni Yesu ndani yangu. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship. Oh, be lifted. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. oya kahinda gaka ucokerie Ngai ngatho tondu wi muoyo, tondu wi guku, tondu mwathani ni agwitite na Ngai ena mubango mwega iguru riaku na wi muoyo ni undu wa Jesu. tiga ni we ndungiri uguo uhana umuthi. oya tu kanya kamwe ucokerie Ngai ngatho, wambararie ritwa riake na iguru, umwire ni thengio ni undu wa haria agukinyitie, tondu ni Ngai munene. umuthi aturehete guku tondu ni arenda guturathima,
atwĩciragia meciria mega, koguo twĩna gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho. Cokeria Ngai ngatho thĩinĩ wa ngoro ciaku, tumũra kanua gaku, wĩre Mwathani nĩ thank you Ngai nĩ ũndũ wa presence yaku gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩwe mũtũnyamarũri. Nĩ wega Mwathani tondũ mũbango ũrĩa wĩnaguo igũrũ ritũ Ngai nĩ wa gũtũhonia, nĩ wa gũtwĩka maũndũ mega. Ũtwĩtĩte mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtũiguĩrĩre tha, nĩgetha ũtũrathime, nĩgetha wamũkĩre ngatho citũ. So nĩ tũrakwĩra nĩ thank you Ngai. We worship you Lord, we praise your holy name. Thank you Ngai nĩ tondũ guoko gwaku nĩ gũtũrĩte gũtũnyitĩrĩire. Jehova Ngai, ona twarigicĩrio nĩ maũndũ, Mwathani nĩ ũtũrũgamĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. We thank you and we worship you. Rekei tu appreciate presence ya Ngai nĩ tondũ Mwathani egũkũ hamwe na ithuĩ na nĩ arenda gũtwĩka maũndũ mega. Tũikare thĩ na ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mũigue atĩ twĩ handũ harĩa hagĩrĩire na Roho wa Ngai egũkũ na twĩtĩte o mũndũ na rĩtwa. Rekei tũthiĩ na mbere na ibada, tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩka gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩka gũkũ igũrũ. Tuoe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ibada nĩ ya gĩathĩ ya ngwatanĩro theru na ibuku nĩ thara itũ ya 1662. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei twĩririkanie maathani ma Ngai. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie Ngai rĩtabuthaga. Nĩtũgũthoma maathani na njĩra nguhĩ. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Israeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa we wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Amen. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkarĩngwetereire. Tũhoe na ihoya rĩa mũthenya. Nĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ngai Ithe mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu ũrĩa ũrĩa mũgate wa muoyo, na nĩendaga mũno ciana ciake ihũnagio mwĩrĩ na mũno makĩria ngoro-inĩ na ũndũ wa kwamũkĩra ta Mwathani na mũhonokia wa mĩoyo yao. Tũteithie o ũguo twamũkĩre Jesu, tũtherio mehia maitũ mothe na tũtũre tũkagũrĩtwo tene na tene, ũndũ tũtagacoka kũhũta rĩngĩ. Tuge amen.
Amen. Turugame na iguru tunyitanire hamwe kanitha tuge mohoro maria twitikitie na njira ya witikio wa nikea ninjitikitie Ngai umwe ithe witu mwene hinya wothe mũmbi wa iguru na thĩ na ngetikia Jesu Kristo na itonekaga na ngetikia mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ ũtugagĩrio ũndũ na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na ngetĩkia kanitha ũmwe na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ningĩ nĩnjĩtĩkĩire kũriũka gwaku na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tuikare thĩ tuino kwaya maine rwĩmbo tukiharĩria gũthomerwo ithomo. Enderio Israeli manyitĩtwo memĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tuinĩre nyĩmbo iria wainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenie Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra wĩ ngombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra wĩ ngombo.
Mwathani agocwo kanitha nĩ tũgũthoma ithomo kuma ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ mũrango nĩ wa 4 mũhari wa 8 nginya wa 9 tucoke tũrũge tũthiĩ mũhari wa 16 nginyagia wa 17 page 13 1313 Akorinitho wa kerĩ mũrango wa 4 mũhari wa 8 nginya wa 9 tucoke tũthiĩ mũhari wa 16 nginyagia wa 17. Akorwo nĩ muonete rekei tũthome. Nĩ kũhatĩkwo tũhatĩkagwo na mbarĩ ciothe no tũtihingĩrĩirio. Tũrigagwo nĩ ũrĩa tũgwĩka no ti nginya tũmetha. Tũthingatagwo no tũtitiganĩirio. Kũrindwo nĩ tũrũndagwo na tũtininwo biũ. 16 Hakĩrĩ ũguo-rĩ, tũtirĩ hingo tũragwo nĩ hinya ngoro. Ĩndĩ-rĩ, ona gwatuĩka atĩ mũndũ witũ ũrĩa wa na igũrũ athiaga akĩbuthaga-rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩ wa na thĩinĩ athiaga akĩerũhagio o mũthenya. Nĩ gũkorwo maũndũ maya mahũthũ tũthĩnagio namo-rĩ, rĩu ma kahinda kanini-rĩ, nĩmo matũmaga tũreherwo o makĩria riri mũnene mũno ũtarĩ hingo ũgathira. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rũriĩ mũgoce Mwathani na rwĩmbo. Rũriĩ, karibuni. Athuri tuheane bahasha cia tithe, sorry.
njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ unjĩkaga magegania na tũtĩhagio na kĩrĩrĩria gũgũtũkia ananena we wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie akũnengera ngorwendo ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire atũrũmeka wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa nowe niĩ njũthĩrĩirie akũnengera ngorwendo ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire atũrũmeka Ngai. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũthingu, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twakira kinyarĩ-inĩ ciaku tũkĩenda gũgũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega Jehova. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ona ũgatũhe hinya wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mũthamaki. Na rĩu nĩ mahinda mangĩ ndungata ciaku ciarehe gĩcunjĩ gĩa 10 altar-inĩ yaku Ngai, na nĩ tũramahoera wega waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ mũthamaki mwega. Thank you Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakai atĩ tũkũgerie tuone kana ndũkũhingũra ndirica ciaku cia igũrũ cia irathimo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twamaneana moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ nĩ makũgeretie makoya ikinya rĩa wĩtĩkio na nĩ maretĩkia atĩ nĩ ũkũmeka wega Jehova. Mũthamaki mwega nĩ ũtwĩrĩte atĩ rĩrĩa twathĩka twaruta gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai nĩ tũrĩcenjagio rĩtwa tũgetwa rathime. Aya rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya macenjerie rĩtwa metagwo arathime mũthamaki mwega. Na tondũ gũtirĩ kiugo gĩaku kiumaga kanua gaku gĩgacoka gĩtahingĩtie ũrĩa ũgĩathĩte, twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra kiugo kĩu gĩaku mũtũrĩre-inĩ yao Jehova Ngai, kũrĩa manyararĩtwo ũmaheithie gĩtĩo Ngai, kũrĩa magĩte indo cia gwĩteithia nacio mũthamaki ũmahe nĩ tondũ wĩ Ngai, kũrĩa mũthamaki mwega marwarĩte hamwe na bamĩrĩ ciao ũretĩkĩra kũmahutia nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Meke wega nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Twakĩmaneana moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ hamwe na arĩa marutĩte ona pay bill nĩ Mwathani, ona arĩa marutĩte na matiũkĩte kanitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke wega waku ũmakinyĩre o mũndũ rita reke kũrĩa arĩ. Thĩinĩ waku nĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai mwega na mũigua tha we ũtũũraga muoyo tene tene, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku makĩria igũrũ rĩa ithe wa mbũi na mwanake ũyũ Mwathani ithe witũ moka haha. Nĩ wega Mwathani tondũ matukũ manene na mega moimaga kũrĩ we. Thengiũ tondũ nĩ ũmaikarĩtie na ũkamamenyerera. Na rĩu Mwathani ithe witũ magĩ-celebrate Mwathani turning ya mĩaka yao. Ngai ithe witũ twamahoera kĩrathimo gĩaku, wĩtĩkĩre kũmongerera matukũ maingĩ ma kĩrathimo, ũmongerere matukũ maingĩ Mwathani ithe witũ mekenagĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũhuro wa riũa. Na Mwathani ũmarathimage, rathima andũ othe Ngai, na wĩtĩkĩre kũmeka wega ona mahinda maya.
na nĩ tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twakũhoya. Amen. Amen. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Christians. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Christians. Bwana asifiwe. Ndamunyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũigue twĩ handũ harĩa hatheru ha Ngai, tondũ nĩwe waugire andũ mokage nyũmba-inĩ yake makamũgoca na makamwambararia. Twĩna gĩkundi gĩũkĩte maretwo Wĩteithie, nĩgetha moke macokerie Ngai ngatho, na acio amwe ao nĩ ageni mokĩte, na no nyende kũũria nĩ kũrĩ angĩ ageni mokĩte matokanĩtie na gĩkundi kĩu kĩa Wĩteithie, wĩ gũkũ na wĩ mũgeni, no ngũrie ũrũgame nĩgetha tũkuone na tũgũkaribishe. Hena mũgeni ũcio nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Ikara ũrũgamĩte, hena mũndũ ũngĩ. Thank you. Rĩu arĩa marĩ a gĩkundi kĩu kĩa Wĩteithie na ndũthomaga gũkũ, rũgama na igũrũ, he ũndũ tũkaribishaga ageni aitũ, nĩgetha tũmũkaribishe, nĩgetha mũcoke rĩu mũke, nĩgetha mwĩre Ngai thank you. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Irohero wega. Karibuni sana. Karibuni, wakati ni wenu. Tukugenda twikirira rwimbo ruu nanga yangu tukugenda twikirira rwo tuone tukuina 291 please. Nanga yaku ni karuma wega mathina moka moyo-inĩ waku makũmbĩ manene mambarara nanga yaku nĩ karũma wega wĩna nanga ngoro-inĩ thĩinĩ nũmu hĩndĩ ya ndihũ nene njohe ndũma-inĩ
ngenyenyenya gĩtina-inĩ kĩa wendo wa Jesũ. Nanga yaku yakorwo nĩ njega, ĩkeyũmia yanyitwo nĩ Jesũ. Ngoro yake yohanio na yaku, nĩũkahotana agĩgũteithia. Twĩna nanga ngoro-inĩ thĩinĩ, nũmu hĩndĩ ya ndihũ nene. Toe nyũmba-inĩ ĩtangĩenyenya, gĩtina-inĩ kĩa wendo wa Jesũ. Nanga yaku nĩkerũmia wega, rĩrĩa rũkanio cia hurutana, meri itũ ndĩngĩthũngũthio nĩcio. Wĩna nanga ngoro-inĩ thĩinĩ, nũmu hĩndĩ ya ndihũ nene. Toe nyũmba-inĩ ĩtangĩenyenya, gĩtina-inĩ kĩa wendo wa Jesũ. Nanga yaku nĩkerũmia wega, rĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩhatĩrĩirio. Rũĩ rwa gĩkuũ rwaiyũrĩrĩra, mwĩhoko witũ nĩ Mwathani Jesũ. Twĩna nanga ngoro-inĩ thĩinĩ, nũmu hĩndĩ ya ndihũ nene. Toe nyũmba-inĩ ĩtangĩenyenya, gĩtina-inĩ kĩa wendo wa Jesũ. Rĩrĩa maitho maronana mairia, mũciĩ mwega mũrĩmo wa rũĩ, ũkahandwo kuo mũciĩ wa igũrũ, ũrĩa tũgakena tene na tene. Twĩna nanga ngoro-inĩ thĩinĩ, nũmu hĩndĩ ya ndihũ nene. Toe nyũmba-inĩ ĩtangĩenyenya, gĩtina-inĩ kĩa wendo wa Jesũ. Mwathani agocwo, kanitha Mwathani ũgocwo. Njĩtagwo Peter Sega wa Njũgũna, na gwitũ nĩ Kĩbĩcĩkũ, na kĩama gĩkĩ gĩtagwo Kĩbĩcĩkũ ĩteithie, na thurĩrĩa onao nĩ ahahayai moko na igũrũ. Onao nĩ a kĩama gĩkĩ kĩna mĩaka makĩria ma 30. Tũthiaga o mweri o mweri, ona angĩ matirĩ haha tũrĩ aingĩ gũkĩra ũguo, na nĩ twendete Ngai, na hitho ya kũnyitana ũguo tũnyitanĩte nĩ gũka haha kĩgongona-inĩ maita maingĩ gũcokia ngatho. O kũrĩa mũndũ athomaga nĩ tũthiaga tũgacokia ngatho, tũtiganĩte makanitha matiganĩte, na nĩ tũthiaga nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkĩte nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ nĩ wa mũcemanio nĩ wa andũ a Kĩbĩcĩkũ, na mũthuri ũyũ nĩ wa Kĩbĩcĩkũ nĩ gũka mokire mwĩmuto, na tũthiaga nake mũcemanio ũcio. Na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke mũthenya wa ũmũthĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho. Koguo nĩ tũracokia ngatho mũno, na tũkahoya mũtungatĩri atũhoere, na nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere mĩaka ĩngĩ. Thank you. Thank you nĩ ũndũ mwega mũno na wa goro, kuona athuri monganĩte magakorwo me hamwe marũmĩte, na magakorwo mena mĩaka ĩyo yothe 30. Those are many years. Athuri aya nĩ mahũrĩrwo irũhĩ kwaria ma. Eni, maũndũ ta maya nĩmo matũmaga athuri merwo nĩ itugĩ, gũikara marũmĩte wega, makanjia kĩama, na kĩama gĩtaraharagana. Na kwoguo tũkũgoca Ngai nĩ ũndũ wanyu, na tũkamwambararia. Twanona ciama nyingĩ cia andũ ikwambĩrĩria igacoka igathira. Ta hĩndĩ atumia twanyitĩkĩte nĩ kanyamũ getagwo kamweretho. Ndiũĩ nĩ nakũgathire. Rĩu rĩ, athuri aya mũtũre mũrũmĩte wega,
na Ngai witũ amũrathimage. Ndĩrona ta mũrĩ rika rĩmwe ũguo. Mũgĩkũyũ ugaga ougire anga no we mũnina nini. Mũnoi? Nĩwe mũnini biũ. Okay. Thank you mũno, Ngai aromwĩka wega. Ũrĩa ũkũhota gũturia maru aturie nĩgetha tũhoe wĩnyihie mbere ya Ngai rĩrĩa twaturia maru tũkorwo tũkiuga atĩ Mwathani ambarare na nenehe ithuĩ tũnyihe. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ wega nĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Na ithe witũ mwega, we nĩwe ũnyitithanagia andũ, na we nĩwe Mwathani ũtwathĩte atĩ tũtũrage twĩ ũrũmwe, o ta ũrĩa Mwathani ũrũmwe waku Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru mũtũire mwĩ ũmwe, na gũtirĩ ngarari na gũtirĩ kweherana. Jehova mũthamaki, tũgagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ waheire athuri aya ngoro njega, makĩnyitanĩra, magĩkorwo Mwathani mena maũndũ ma gũtũma makorwo magĩtwarana me hamwe, na nĩ matũrĩte hamwe na wendo na thayũ, na magatara rĩu mĩaka 30. Jehova Ngai, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ Mwathani nĩ tũkuona atĩ we nĩ wĩtongoragĩria andũ aku, na Mwathani nĩ ũtũmaga andũ aku mathiĩ kũnene. Na rĩu ithe witũ wa igũrũ, tũgakũgoca nĩ tondũ kũgerera rũgendo rũrĩa magerete, Mwathani nĩ marũĩrĩire mbara nyingĩ, nĩ ũmatirĩrĩire, nĩ ũmahotanĩire Mwathani, nĩ ũmahingũrĩire mĩrango, managerera maũndũ ona rĩmwe maritũ, na Jehova Ngai ũgakorwo wĩ hamwe nao, na ndũrĩ wamatiganĩria ona kana ũkameherera. Na Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa ngoro ĩrĩa ũmahete ya gũgũcokagĩria ngatho, nĩ tondũ nĩ marauga atĩ ũndũ ũrĩa mũnene mekaga nĩ gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku, kũrĩa guothe Mwathani o ũmwe wao umĩte, magakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Na kwoguo Mwathani matanya mao nĩ gũtonya kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ kwĩohania nakĩo Mwathani na indo ciao, na nĩkĩo Mwathani mokĩte haha ũmũthĩ. Mwathani twamambararia kũrĩ we nĩgetha ũmarathimage, ũrathimage riumagarĩro rĩao ona ihũndũkĩro, ũmarathimage rĩrĩa me hamwe megũcira maũndũ, no ũtũmage maũndũ marĩa macira makinyanĩre Ngai. Ningĩ Mwathani ũrathimage o ũmwe wao binafsi, ũmarathimagĩre mĩciĩ yao, ũmarathimĩre Mwathani mawĩra marĩa marutaga, ũmarathimĩre atumia na ciana, ũmarathime Jehova Ngai matanya-inĩ ma o mũndũ, na nĩgetha Jehova Ngai riri waku ũtwaranage hamwe nao. Na rĩrĩa Mwathani monwo nĩ andũ aku, makoneka atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrathimaga arĩa mamwĩhokete. Na kwoguo Jehova Ngai, twahoya atĩ Ngai aya nĩ ũgũtũũra ũmahithĩte, no marũagĩrĩre kwĩ mbara ciothe cia Saitani, no tũmage Mwathani Jehova maũndũ mao magagĩrĩre na magacagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ũrathimage Mwathani ciana iria ũmahete, na nĩ twamohorithia kuma kwĩ ũndũ wothe ũngĩkorwo Ngai ũmaritũhĩire ngoro-inĩ. Mwathani tũkahoya atĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩthiaga na mbere kũnenehio nĩ ũndũ wa kuona mawĩko maku igũrũ rĩgiĩ athuri aya Ngai. Mwathani maroĩgwatĩra kĩrathimo, mareĩgwatĩra thayũ, mareĩgwatĩra wega waku Mwathani, na twamahoera tũkenete twĩ kanitha tũkiugaga atĩ ona iheo ici moka nacio Ngai irotuĩka cia gũtũma kĩrathimo gĩaku kĩmakinyĩrĩre makĩria. Kwoguo ciũkie Ngai, no cirathime, no rathime mawĩra marĩa cigũthiĩ kũruta, no rathime kanitha waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. Kawego kamwe, kawego kamwe, kawego kamwe no gakuhonokie. Kawego kamwe, kawego kamwe, kawego kamwe no gakuhonokie. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Tuthiĩte wega, mahinda maya nĩ tũkũheo notices, na tũkĩheagwo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩtuamba, mwambie kwĩharĩrĩria na ithuothe twĩharĩrie tondũ wa kũmaikĩrĩria. Praise God. Amen. Amen. Na gĩtuamba nĩ tũkũina rwĩmbo, koguo mũharĩrie rwĩmbo. Mwathani agocwo.
nĩ mũkũnyitĩtwo ũgeni, kwoguo on behalf of the secretary nĩ niĩ ngũthoma notices. Services ihana ta ũũ: 1 hour with God ĩrĩ o kuo Jumaine kuma thaa 1 kinya thaa 2. Nayo senior citizen Jumatano magathoma gwa Charles Ng'ang'a kana nyina na ithe wa Margaret wa Rũriĩ Wednesday thaa 3. Na watumia tugathoma gũkũ Jumatano thaa 5. Na committee member mũtigie hanini na andũ arĩa maramũrwo. No mũthenya nĩ mũthenya witũ wa Kĩtuamba, nĩ makĩũrĩtie andũ mamanyitirĩre. Ng'ang'a our evangelist nĩ arera andũ othe arĩa mena ciana cia kwamũrwo atĩ no mũhaka makorwo na indo ici ngũgweta: Modern Service Book ĩrĩa nene, Good News Bible na Hymn Book. Na tuo tũirĩtu nĩ tũrendwo headscarf na tũmwana nĩ tũrendwo tai. Na indo icio cigũkorwo cina rĩbũ ya 40 years anniversary. Aciari ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ mũĩ wega, mũkĩgũrĩre ciana icio mabuku, na kĩigĩro gĩgakorwo kuo mweri 20 nĩ Juma ĩno yũkĩte Kĩbĩcĩkũ, na aciari na arũgamĩrĩri nĩ mũrorio mũgakorwo mũikarĩte thĩ by thaa 3. By thaa 3. Nĩ tũkwĩrwo nĩ family ya James Kanja na Kanja Mũbira na family yothe makamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyitanĩire nao mũkĩmahe indo ciao hĩndĩ ĩrĩa matigirwo nĩ ũmwe wao Grace Wambui Thĩga. Akoiga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. George Wangigĩ Gĩcura na kwao nĩ Kĩbĩcĩkũ. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũgoka mahoya na nĩ ũmũthĩ thaa 9, na mathiko magakorwo kuo Aramithi mweri 18 mweri ũyũ, na magakorwo thaa 6 gwake mũciĩ Kĩbĩcĩkũ. Naguo kanitha wa Glory of Christ nĩ maratwĩra atĩ nĩ mũkũrigana bishop wao nĩ ahurũkire na makoiga ndahotete kũrehwo bũrũri-inĩ, na nĩ maramũria mũnyitanĩre nao mũthĩ gĩthomo kũrĩa kanitha wao kuma thaa 9 kinya thaa 11, na makoiga nĩ megũkorwo na gĩthomo kĩngĩ kwa residence ya mũbishofu kũu hau Haroda kuma thaa 1:30 kinya thaa 4. Makamũria ũteithio wanyu nĩgetha mahote kũrehe mwĩrĩ ũcio, na nĩ maheanĩte namba yao in case no mwende no tũmũhe. Nake Stephen Kaigai nĩenda gũcokeria andũ othe ngatho nĩ ũrĩa mũramũnyitĩrĩire mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa mwanake wake ararĩ na ũhiki. Akoiga Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na mũtũrie wendo ũcio. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũmũ appreciate nĩ tondũ wa gũthoma wega. Gĩtuamba mũke tũgoce Ngai, nake chairman aharĩrie nĩgetha take over.
Hello. Hello. Muriega. Mwathani agocwo. Umuthi ni muthenya wa gituamba. Na ni mwagituona haha. Niguo. Maundu mothe ni mega. Undu uria tugwika muthenya umuthi twina MC witu na niwe John wa first time twinake haha. Undu uria ungi ni tubangite maundu na njira njega muno uria tugwika itura ria Gituamba. Mbeca cianyu cikuoywo ni mutongoria wanyu. Mutongoria wanyu thitinie ni mukurehera mbeca cianyu. Nao ageni aitu ananja ari othe twina guku mbeca ciao cikuoywo ni John na acoke oe cia matura macio mangi. Twina matura matatu, matura mana na cikuoywo ni mundu gwitwo John. Na please tondu ni muyo uria tuikagiriria matura macio mangi ni mukioyo ugu machairman maria ma matura mutigathune ki guoko ni muna uria tumuikagiriria mbeca haha mutigagerie guthuna guoko ona gutuika ringi muhota kuga ni tugukimucinda. Tutire na horo ucio wa gucindana, twina horo ucio wa kuruta mbeca turikie nyumba ino i haha. Koguo ti horo wa gucindana, no tugikimucinda to uru kana itiguo. Na ni njui Ngai ni egututeithia na njira nene muno, na Ngai ni mwega na ni mwihokeku. Ndeiga uguo nigetha andu a Gituamba makorwo makihariria mbeca ciao moke haha, no ageni matigoke. Ni turaiguithania andu a Gituamba ni manjie guka haha pore pore manjiriirio nu ngiri haha mbere. Mutungatiri witu umuthi ni muthenya mwega na no amagegania ona ngigitwanjiriria no wega tondu we ukiri mugeni witu na we mutungatiri witu. Mutungatiri witu ni atunengera ciringi 2,000. Asante sana. Ukai ni twanjiriirie maundu. Kahoro korenda guka. Thengio muno. Ici ni 10,000 twaheo ni mundu gwitwo Kabuthia. Asante sana. Ici ni 10,000 cia mundu gwitwo Garama. Asante sana. Ithu mutirakirikana runo rwitu. No reke inde mwire 10,000 tingetwo 10,000 atai na 1,000. Ungikorwo wina yo ndugaikare hau. Rehei mbeca. Kabuthia ni ongerwo ni mutumia wake ciringi nginenge ciringi 3,000. Asante sana. O ni itha wa thumbi ni atwe ciringi 10,000. Asante sana. O ni nyina wa weni ni atwe ciringi 5,000. Asante sana. Njoroge wa Wambiro ni aneana ciringi 10,000. Asante sana. Ici ni ciringi 5,000 kuma gwi Ciro. Asante sana. Ici ni cia itha wa Kihara ciringi 5,000. Asante sana. 5,000 kuma kwi Rairida witu. Asante sana. Felista ni anegeretwo ciringi 2,000 ni wa mugo na ici ni 3,000 igoka ciringi 5,000. Asante sana. Mase ciringi 2,000. Thengio muno mase. Ciringi 2,000 kuma kwi wa Karugu. Asante sana. Susani wa Giceha ciringi 10,000. Asante sana. Mwangi wa Gathumbi ciringi 5,000. Asante sana. 5,000 kuma kwi Nicholas Mungai. Thengio muno. Asante sana. 5,000 kuma kwi nyina wa Ciro. Asante sana. 5,000 kuma kwi Ndirango. Asante sana. 5,000 kuma kwi nyina wa Nduta. Asante sana. 2,000 M-Pesa. Okay, thank you muno. Okay, biuta ciringi 5,000. Mase ciringi 2,000. Asante sana. Waiharo ciringi 5,000. Asante sana. Waboi ciringi 1,000. Thank you muno.
Oyo no wabua ina. No murika wakwa ciringi 2,000. Thengio muno. Ici nĩ cia gĩtahi ciringi 6,000. Sana. Wa thũmbĩ ciringi 5,000. Sana. Thũmbĩ ciringi 1,000. Thengio muno. Wa kanaina ciringi 2,000. Ndũng'ũ wa Kĩnyanjui ciringi 2,000. Wa mũgo nĩ iria ithatũ twatukania 5 rĩu. Wasiko wang'ang'a ciringi 500. Sana. My sister ucio he mũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ nĩgetha ciringi 5,000. Sana. Nduta wa Kĩhuria ciringi 2,000. Sana. Ici nĩ cia nyina wa Nduta ciringi 10,000. Sana. Wini ciringi 1,000. Sana. My brother Gĩtũngo ciringi 2,000. Ciringi 1,000 kuma kunyina wa Kamau. Sana. Mutumia wa Kĩarie ciringi 1,000. Sana. Wa Muthoni ciringi 1,500. Thengio muno. Wa Ndũngi ciringi 500. Sana. Ndũngi Baba Che ciringi 4,000. Sana. 1,000 kuma kumwe haki. Sana. 500 kuma gwĩ Gathoni wa Kĩhuria. Sana. Ũcio nĩ tata ndingĩmũtengũra. 5,000 kuma kwĩ Njeri. Sana. Ũũ nĩ Kũi ciringi 1,000. Thengio mũno Kũi. George Kamau ũcio nĩ mũriũ baba wao ciringi 1,000. Sana. Ũũ nĩ Sĩra ona kerwo my sister nĩ atũhe ciringi 500. He andũ hangĩ twarĩ nake. Thengio mũno Sĩra. Aikia ũrĩmwe ciringi 2,000. Nĩ ũngĩanengera ndĩcihutie. Mbeca ti njũru kũhutia nĩguo i 2,000 kuma kwĩ nyina wa Ngũgĩ. Sana. Na nĩ kũnengeretwo mbeca nĩ Ngũgĩ na Ngũgĩ pole sana ndũkamake. Haha rĩ nĩ maitho haha nĩ ta kũrĩa ũceni-inĩ Mombatha. Thengio mũno aikari a Gĩtuamba. He mũndũ ũngĩ wĩna mbeca cia Gĩtuamba? He mũndũ ũngĩ wĩna mbeca cia Gĩtuamba? John ũngĩrĩ haha. Nĩ ngũcoka njoke. Kwĩna ageni tũra requestĩte matuĩke mũrĩega. Mwathani agocwo. Pole nĩ gũthiĩ nyingĩrĩte ho. Kwĩna ageni tũra requestĩte matuĩke ageni aitũ andũ no tũtana nĩgetha meharĩrie ngwendaga Gathangari mambe mandehere nĩgetha tuthiĩte. Ndiĩ kana ũragĩbunjire. Gathangari nĩ metĩkire na ithe wa Mwĩhaki akĩmenye ithe wa Mwĩhaki please kĩoro gĩkĩ ũgatũthengeria nĩgetha Gathangari tafadhali please ukai. Thank you muno. Ithe wa boy ciringi 2,000. Thank you muno. Akabeto ciringi 1,000. Thank you muno. Karanja, thank you muno 500. Thank you muno ciringi 1,000. Joe ciringi 1,000. Ciringi 1,000. Thank you muno. Stomaina, thank you. 500. Thank you muno 500. Vauru, thank you muno ciringi 2,000. 500. Thank you muno. Ciringi 500. Thank you muno. Thank you muno. Ino akaliko ciringi 1,000. Thank you muno ciringi 500.
Wakia maitu. Ciringi 500. Maito wa kahoro ciringi 500. Ciringi 500 na mabuthia. O ndorenda tumucinde ciringi 1000. Thengio muno. Ciringi 500, thengio muno. Haya. Haya, tuthiete wega. Nĩngwenda kahinda gaka nĩngwenda gwĩta Thairũ. Hena mũgeni witũ amũtũmĩte. Itikĩra please okay. Haya. Thairũ nĩ aratũmĩtwo nĩ mũndũ etagwo Jane Nduta Guru na agatũtũma na ciringi akamũtũma na ciringi ĩngĩ nengĩ ciringi 25,000. Karoheni. Haya. Akiacikie. O agĩikagia he mũndũ akũndũmĩte haha. Jaũmbũrũ ya kũndũmĩte na ciringi 10,000. Haya. Nĩ njega, nĩ nginyu. Haya. Reke twĩte rĩu twatige itũra rĩrĩkũ Rũriĩ. Rũriĩ rĩu nĩ mambe moke nĩgetha kamũiria ageni acio angĩ meharĩirie. Rũriĩ. Rũriĩ gwĩka we. Rũriĩ. Wa Mũcerũ, thengio mũno. My cousin Tabitha, thengio mũno. Ninawacuka, thengio mũno. Mr. Gay, thengio mũno. Thengio mũno. Ciringi 1,000. Thank you. Msenangu, thengio mũno. Thengio mũno. Asante sana. Thengio mũno ciringi 1,000. Gilbert, thengio mũno ciringi 1,000. Haya. Mr. Thairũ, thengio mũno. Thengio mũno. Thengio. Nĩcihĩngĩcanaga ũguo. Ciringi 1,000, thengio mũno. Kahinda gaka nĩ ngwĩta mũgeni ũngĩ witũ. Onake no gũtũmana Kennedy. Ithe wa Mwĩhaki haha. Okay, tũkũmwĩta. Aya, kamũiria ũrĩa ũkĩte, kamũiria ithe wa Mwĩhaki ũkĩte. Reke twĩte please Mũthoni. Tikĩra ũke. Ageni nĩ mũĩ tũtige kũmwĩta ageni rĩu. Ageni nĩ metĩkĩre moke. Ageni aitũ nĩ mũĩ. Rĩu ũkai rĩu ageni nĩgetha tũhinge chapter ĩno. Ageni aitũ. Haya. Kennedy Ngũgĩ wa kũrĩa ithuĩ kaingĩ tũradeal na diaspora. Ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 30,000. Karoheni. Haya. Botige. Nyina wa Mwĩhaki, mũtumia wa Ngarama, ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 20,000. Karoheni. Tuthiĩte biũ. Haya. Macatha Robert nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000. Karoheni. Haya. Kĩbugi.
Haya. Nĩatũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 15,000. Karoheni. Nĩ brother ya house, sorry. Muthoni nĩatũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 20,000. Karoheni na kangĩ marurume. Haya. Natinie. Jamu nĩatũhe ciringi 5,000. Karoheni. Charles Thairũ nĩatũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 50,000. Karoheni na kangĩ. Haya. No tũthiĩte mũtungatĩri. Haya. Haha hena bahasha. Ithuĩ strategy itũ ĩrarĩ kari. Haha hena bahasha ya Claudia Wairimu, diaspora. Ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 20. Karoheni na kangĩ. Haya. Joe Morris Wagasa, diaspora. Ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 20,000. Karoheni. Nake Wambui nĩatũikĩrĩria na ciringi 5,000. Nake nyina wa andũ acio nĩatũikĩrĩria na ciringi 5,000. Karoheni. Haya. Tuthiĩte wega biũ. Rĩu tũitũra rĩu rĩngĩ nĩgetha rĩu rĩu tũradeal kĩ Zen generation. Itũra rĩa Njatha-inĩ. Njatha-inĩ nĩ moke ndikĩyũka. Ciringi 1,000. Mabugua. Thengiũ mũno. 1,000. 1,000. 1,000 yan. Thengiũ mũno. Chairman 1,000. Ciringi 1,000. Njatha-inĩ. Thengiũ mũno Njung'e. Thengiũ mũno. 1,000. Mũtumia wa Gĩthua ciringi 1,000. Ciake 1,000. 500. Ciringi 5,000. Garama. Haya. Ukai. Thengiũ mũno. Matawa nĩ marakana. Matawa nĩ marakana. O ti mothe. Haya. Haya. Macua araikagĩrĩria Charles na ciringi 3,000. Thengiũ mũno. He mũndũ ũngĩ ndatiga. Nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. He mũgeni ndatiga. Overseas. Gĩũke overseas. Overseas rehei. Nĩgetha rĩu tũrĩkie na chairman. Overseas nĩ moke. Overseas nĩgetha tũrĩkie. Ciringi 2,000. Thengiũ mũno. Ciringi 1,000. Thengiũ mũno. Nĩ inyuĩ mũracoka. Nĩ mwakĩona ũrĩa twĩgwĩbanga ithuĩ. Haya. He mũndũ ndatiga nĩgetha rĩu tũrĩkĩrĩrie na chairman. Overseas ũngĩ. Ndagĩtarĩ thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno.
ciringi thengio muno ciringi 1,000 thengio muno ndagĩtarĩ ciringi 1,000 thengio muno overseas thengio muno he mũndũ ũngĩ ndatiga overseas Karanja wĩ wa overseas aya chairman witũ thengiũ mũno John thĩ ndaruta wĩra mwega ndakĩhũrĩrwo rũĩ gĩtuamba kwĩ maũndũ maingĩ kwĩ indo nyingĩ gĩtuamba ona harĩ ona ũngĩ ũikarĩte thĩ wĩtagwo Nicholas Mugai ona Wambina nĩ akoragwo MC tũkoragwo tũrĩ aingĩ nĩ mũĩ ũguo na nĩ tũtigagia mũno makĩria kana itiguo haya tũthiĩte wega thengiũ mũno mũhunjia witũ Bwana Ng'ang'a ciringi 500 Karũbeni okay no tũthiĩte wega he andũ ngwenda gũtambũra he athuri twathire tũkĩrĩa ranji nao handũ na nĩ meyũĩ no nyende marũgame twathire handũ tũkĩrĩa ranji nao nĩ marũgame Wambindwa nĩ ũngĩrũgamĩte ona John arũgamĩte Nicholas Mugai ndĩrakuona hau athuri acio mũrona twathire tũkĩrĩa ranji nao handũ na tukihota gucaria ciringi 1,000 ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 50,000 50,000 na ni athuri abata athuri acio matire itherũ tutiari aingĩ twarĩ o anini na mũna no tũrakĩruta mbeca na ni cia koha nĩ ciringi 1,000 ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 15,000 Karũeni haya angĩkorwo he mũndũ ũtarutĩte kĩndũ nĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno kana imĩte kanitha ĩngĩ kana imĩte kũ please ukai mũtũikĩrĩrie tafadhali hau no nginya tũhutie tondũ nani korwo nĩ nithiĩte kũndũ kũngĩ ta kĩbĩcĩkũ no nginya ngĩikia kanyamũ o kanini tafadhali ukai mũtũhe kanyamũ kanini na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwenda na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na manene ageni aitũ karibuni sana Karũeni kawega kamwe kawega tũtigũtangatha mbeca icio rĩrĩa ũgwĩka wega ĩka na maũtekũnugu nawe nĩgũkorwo wega wothe ũgeka thĩ ĩno Ngai ndakariganĩrwo kawega kamwe kawega kamwe taririkanaai Elijah mũtumia amburugĩra kamũtũ karĩa atigĩtie wenda kwire nĩ ng'aragu kawega kamwe kawega kamwe no gakũhonokie kawega kamwe ciringi 500 asante sana nĩtwaheo ciringi 1,000 ciringi 1,000 twaheo nĩcikũ athikĩrĩria wa mũgathe asante sana cikũ we wĩ wa bata mũno thengiũ mũno nĩ muona mbeca icio nĩ cingĩakara mũhuko oro ũguo kana itiguo ageni nĩ abata kana itiguo thengiũ mũno ageni aitũ Ngai amwende na mũrathime kũrĩa mũkumĩte mwacoka mũgeithanie na ũndũ ũrĩa ũngĩ gũtikanage kũnunga gĩtũngũrũ kwanyu tumefurahi sana thengiũ andũ a Gĩtuamba na kanitha yothe asante sana amen onawe thengio chairman wa Gĩtuamba nĩ tondũ wa gũtwarithia wega mũrĩ na John Ngai amũrathime na mwĩke wega mũrĩega kanitha rĩu ici cia Gĩtuamba house doors tare ci mwena waku njatha-inĩ nao Paul Grace mchungaji mũrĩega kanitha he mbeca ngũnetwo na ndona ndacoka nacio mũciĩ na tondũ mbeca ciĩ magerio ndacoka nacio mũciĩ nĩ cikũrehe thĩna ciahota gũtuĩka nĩ ciakwa rĩu magihe kamũhuko he mbeca ngũhetwo haha tara ndĩrahetwo nĩ andũ a njatha-inĩ o tondũ ndona rĩu John arawaki na diaspora rĩu niĩ ndĩrawaki na roko rĩu John ũkĩwaka na diaspora he ciringi cia haha ndaikia mũkamenya nĩ 10 mũkauga 1 2 3 na ingĩ ithatũ cia gũtindĩka nĩ ciringi 33
na nĩ ndaikia ciringi 1,500 cirarĩ 34,500 na hetwo nĩ andũ a njatha-inĩ andũ aingĩ mũno tondũ ithuĩ strategy itũ tondũ ũrathira na diaspora rĩu ndĩratigirwo roko. Thank you so much. Nĩ cia njatha-inĩ ti cia Gĩtuamba. Mwathani agocwo kanitha nigetha twĩharĩrĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũrũgama tũine rwĩmbo number 483 ũnjarahũre Mwathani tũtongoretio nĩ kwaya. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesu mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Mwarĩ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ roi nĩoĩ ciĩko ciaku. Akoiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Nawe mũrũ wa Ithe witũ Jesũ arakwĩra atĩ wĩ muoyo na nĩ gũkua ũkuĩte arahũka. Ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Ngai mwene hinya wothe, ithuĩ twĩ ciana ciaku twahingũra matũ maitũ ma ngoro ona ma mwĩrĩ tũkĩhoya Mwathani mwega ũtwenyũrĩre mũgate waku wa kĩroho nĩgetha ngoro citũ ihũne na inyotoke. Na rĩu tũkiuma haha Ngai tũthiĩ twĩna hinya mũingĩ wa gũgũtungatĩra makĩria. Na nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũtũhete hinya wa gũgũtungatĩra Ngai. Nĩ tũgũthathaĩtie na rĩu ihinda rĩrĩ Ngai twahoya kwerũhĩrio hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Nĩ ngũmũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani ithuothe akristiano gũkũ Mwemuto St. John's na ageni arĩa mũtũgeneire. Mwathani arogocwo. Twoyanĩrei moko igũrũ ũguo. Praise the Lord. Jesu nĩ mwega
na ĩndĩ ciothe nĩ tũkũgatha Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa gũtũngania ũngano-inĩ ũyũ mũtheru, nĩ tondũ ũyũ nĩ ũngano wa Ngai hamwe na andũ ake, na kwoguo tũkagatha Mwathani tondũ gũkũ na nĩ areka maũndũ mega. Maũndũ macio mothe tũreka tũtarĩ na Ngai, tũtarĩ na hinya wake gũtũhotithia, tũtingĩhota. Ona ũhoro wa gũkorwo twĩ gũkũ, kwĩrehe na magũrũ maitũ, gũkorwo twĩ na meciria makinyanĩru, na tũgakorwo twĩ na ngoro irerutanĩria kũgoca Ngai na kũmũtungatĩra, tũtarĩ nake tũtingĩhota. Na kwoguo Ngai nĩ mwega na nĩ atwĩkĩte wega. Praise the Lord. Njĩra ũcio mũrigainie, Ngai nĩ agwĩkĩte wega na nĩkĩo wĩ gũkũ. Ndĩraigua gĩtuamba no rĩu nĩ ndamĩigua ũmũthĩ. Praise the Lord. Ndamĩigua na ndamĩona. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Na arĩa angĩ othe, even the other zones, nĩ tũkoretwo tũkĩgeria mũno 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 gũtungata na indo citũ, even with the economy itũ ya Kenya ũrĩa hana, tũgakorwo twĩrutanĩirie mũno. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ andathimĩte ũmũthĩ, nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, na nĩ ndĩraigua gũtwarana nake, na nĩ ndĩrerirĩria gũtũũra nja-inĩ cia Ngai, gũtũũra o wega-inĩ wake. Tondũ akorwo he kĩndũ kĩmwe njiguaga ndĩ na guoya nakĩo, nĩ kwagwo matu-inĩ. Niĩ ndiũĩ ka ũndũ ũcio nĩ mwĩciragia ũhoro waguo, na kana nĩ ũmũmakagia rĩrĩa weciria atĩ no wage kũu. No niĩ ingĩkira ũguo ndĩcirie no njage kũu, nĩ makaga na Ngai naina. Bwana asifiwe. Tondũ akorwo he ũndũ njiguaga nyendaga nĩ gũgakinya matu-inĩ, kũu twĩragwo ũhoro wakuo na wega wakuo, njiguaga no nyende piũ ngatonya kuo. Ndingiuga nĩ kwĩrutanĩria kana kĩ, no nĩ ngeragia. No Ngai, Roho wa Ngai nĩwe ũndeithagia kũmatha ũthingu wake, kwĩrutanĩria nĩ hinya wa Ngai, nĩwe ũndeithagia, ti kũhota gwakwa. Na kwoguo nĩ hoyaga Ngai mũno atĩ ona ngĩthiĩ handũ ndĩkore nĩ ndateretha, ngagĩa na ũhoro wa ũrĩa warĩ na Daudi, ngokĩra ihenya na ngera Mwathani, nĩ niĩ njĩkĩte ũyũ Ngai, njiguĩrĩra tha. Praise the Lord. Mweri ũyũ wa July tũraria ũhoro wa kwĩũria atĩrĩrĩ, why does God allow suffering? Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai atũme andũ magerere mathĩna? Ihinda rĩrĩ tũkoretwo mwaka ũyũ wothe, ona mwaka ũyũ ũrathirire, tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa mathĩna, tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa moritũ, tũkauga nĩ kũũru, nĩ gũthũku, tũkauga maũndũ nĩ maritũ, na to bũrũri, ona ithuĩ inuene tũgakorwo he maũndũ maratũtanga na magatũthĩnia. Rĩu mweri ũyũ tũroria atĩrĩrĩ, theme ĩrĩa tũhetwo nĩ mũbishopu witũ atongoretio nĩ Roho wa Ngai. Why does God allow suffering? Ngoretwo ngĩciria ũhoro wa theme ĩno, na ngamba ngeuria atĩrĩrĩ, what is suffering? Gĩkũyũ rĩtwa suffering nĩ kuuga atĩa? Gũthĩna, gũthĩnĩka. Ngai arekagĩrĩria andũ ake mathĩnĩke nĩkĩ na nĩake? Ngai nĩ atũmbire, Ngai nĩ atũigĩte ho, Ngai nĩwe mwene hinya wothe, Ngai arekagĩrĩria tũthĩnĩke nĩkĩ? Rĩu ndĩraũragia atĩrĩ, gũthĩnĩka nĩkĩ? Gũthĩnĩka rĩ? Nĩ gũkorwo wĩna maũndũ makũritũhĩire,
maundu uracaria anja igakorwo anja ndironeka narua ni nditu kuona maundu magakuhatiriria nginya ugakorwo urigitwo atiriri kae nie kae ndarogirwo no mwana igwa andu maneũria ũguo kae nie ndarogirwo no ona angi makoria kae umuthi kae njukirire na kuguru kuriku kae ndorotirwo no kae ndarumirwo no kae kari ki ari nie why not others gukorwo wina maundu maritu magaguthĩnia na ndĩragereria ngarora ngona atĩrĩrĩ ũhoro wa gũthĩnĩka rĩ kwĩ maũndũ matatũ ndĩronire mũndũ nĩ athĩnĩkaga na njĩra ithatũ. Ũndũ wa mbere mũndũ angĩthĩnĩka naguo, 3 types of suffering. Ũndũ wa mbere nĩ emotional suffering, gũthĩnĩka thĩinĩ, feelings, ũgakorwo wĩ hau he ũndũ ũrenda wĩkĩke na ndũrekĩka. Ta niĩ, I am an example. Nĩ njugaga maita maingĩ nĩ ndaikarire kĩhiko-inĩ mĩaka 18 itarĩ mwana, na kwoguo rĩ emotionally wona atumia makĩhika na makagĩa ciana, wona cia andũ makĩrĩa njahĩ magĩrũgia magĩcerekea ciana, ũkona ũmwe nĩ agĩa kamwe na ũngĩ nĩ agĩa ga kerĩ na nĩ agĩa ga gatatũ ona ga kana. Emotional suffering. Hana agereire hau, Sara nĩ agereire hau, Rachel wa Jakubu nĩ agereire hau, atumia aingĩ tũĩ managerera hau. Emotional suffering. Wĩra ũgakorwo nĩ ũthomire, wĩna degree ciaku na masters ciaku na doctorates ciaku, nĩ wagire wĩra, arĩa angĩ nĩ maroka makona mawĩra na makona mawĩra na makambia gwĩka maũndũ manene, and you are there ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ niĩ kaĩ itathomire. Emotional suffering. Ũgakorwo na ciana nĩ ũthomithĩtie, igacoka nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa kũnyua ndawa, nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa wrong company. Emotional suffering. Why my children? Na nĩ ndĩrona arĩa angĩ nao nĩ magathiĩ wega, magathiĩ thĩ cia nja, magoka na maũndũ manene. Why my children? Emotional suffering. Nĩkĩ niĩ ndĩranjia biathara yakwa no ĩgathiĩ ũguo ndihana tera thonga mbere ti tera ikare harĩa ararĩ. In fact nĩ gũcoka ĩracoka na thutha, na hena angĩ maranjia biacara ciao no gũthiĩ ironeka igĩthiĩ na mbere. Emotional suffering. Nĩ kũrĩ another kind of suffering, physical suffering. Ũgekora atĩ mwĩrĩ waku nĩ warwara, nĩ kũ-depreciate. Handũ ha ũkorwo wĩna hinya, wĩna healthy njega, wĩ hau nĩ wambia gũtormentwo nĩ mũrimũ, nĩ wambia gũtormentwo, indo ciaku nĩ cianjia gũthira, mbeca nĩ cianjia gũthira, nĩ wanjia ona kwendia indo ciaku nĩgetha ũhote kũgũra ndawa kana gũthiĩ thibitarĩ. Physical suffering. Physical suffering. Ayubu nĩ agereire ũguo, indo ciake igĩthira, mbeca ciake igĩthira, mwĩrĩ wake ũkĩhutio naguo, akĩanjia gũcafa. Na ũyũ ageririe emotional suffering tondũ ona rejection nĩ atigirwo, agĩtigwo nginya nĩ ũrĩa ũmwe watigĩtwo ũngĩrũgama nake mũtumia, tondũ rĩrĩa aramwĩra atĩrĩrĩ ko tangĩruma Ngai ũkue. Mũtumia ũcio nĩ marĩ nake kweri, githĩ ndendaga akue amwehererie gĩthĩna, githĩ tiguo ĩ? Physical suffering.
lose everything. There is another third kind of suffering. And this one is spiritual suffering. Spiritually. Ukaigua atiriri, ni urathĩnĩka na Ngai waku. Ni wendete Ngai muno muno. But inwardly, he ũndũ ũraigua ni ũraihanĩrĩirie na Ngai. Tita mũrĩ hamwe. Nĩtakũreketie. Nĩtatigirwo kũrĩa Jerusalem na wewe Babylon. Maũndũ maya ũragerera. You are wrestling with God. Like Jacob, he handũ arecorire na Ngai. Spiritual suffering, kureso na Ngai. You have to bless me. You have not blessed me. I will not live here. Digo tikuma haha. Otada dimete. Spiritual suffering. Age, magatonya. Ndio wa spiritual suffering. Magekora ni matonyire. Thĩinĩ wa occult. Thĩinĩ wa witchcraft. Uko mwe mutongo cianga nĩ kwega gũtikorwo na witchcraft. Kana nĩ kũrĩ? Andũ gũkũ nĩ mathiaga kwa Karumanzira. Nĩ mathiaga. Spiritual suffering. He mũthenya twĩrĩga kuona ũngĩ akũndũ athiĩte arakumuthwo o nyondo. Agakumudwa. Spiritual suffering. Mundu agathie kou akauga ndirenda nigetha nyendwo, nigetha cira, nigetha maria mangi. Spiritual suffering. Ukaraihanĩria na Ngai nake Saitani agagũikĩria maũndũ ma gũgũtorment. Spiritual suffering. Something I was also looking and seeing nĩ atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ andũ othe, everyone undergoes suffering, a kind of a suffering. Gũtirĩ mũndũ onao angiuga I am not suffering. Each one of us thĩinĩ wa thĩ yothe. Ũyũ aracafa nĩ arabutirwo wĩra. Tangĩ tũreoneire. Thaa thita. Riũa kararara rĩarĩte. Tamaka mũndũ akĩvutwo eroreire TV, wĩroregere ũkĩvutwo. Rĩu ndĩragereire gwĩciria tondũ nĩũĩ andũ arĩa monekaga ta me mbeca mũno. Makoragwo na mathĩna maingĩ. Tondũ matua gũkomba rũni, tiga rĩu we ũrathiĩ gwĩkombithia gaku ka mirioni ĩmwe. Acio makombaga manene. So it's like mũndũ ũrĩa ũracabicaga rũni. Ekũrora nakũ na kũrerirwo atĩrĩrĩ angorwo mũtinaigua. Gũtirĩ ũngĩcokio hau ũrarĩ ho. Koguo nĩ kũvutwo gwa biũ. Na gũtirĩ ũngĩcokio hau wĩna mĩaka more than 60 years. Tũrĩ o hamwe. Nĩ bũrũri ũrĩa ũikarĩte rĩu. Ithe tiguo? Suffering. Arĩa angĩ nao magathoma, matirĩ na mawĩra. Na nĩkĩo matũkinyia hau matũkinyia. It is a suffering. Ithe tiguo ĩ? Ĩni. Ũrĩa ũngĩ nake rĩ, nĩwe gĩtĩ gĩake nĩkĩo kĩnene mũno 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 thĩinĩ wa bũrũri. No ndĩrageria gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ arona toro? Nĩ arona toro? Is he suffering? Ũrĩa ũngĩ nake ndĩronire post ĩngĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, twaunire tũgokĩra tene. Tigai kũina. Tafadhali. No rĩu araugire rĩu nĩ ũkĩre tene thaa kenda nĩgetha ũgacarie mbeca cia kũrĩha igoti. Suffering. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ apromotwo wĩra. There is someone who came to me ndikwenda kwanĩrĩra nĩkũ. Nĩ apromotwo wĩra na atũrĩte ahoete. Agĩe na promotion. Aheo promotion. Arutwo kũkũ ararĩ. Araheo kambuni ĩngĩ nene. Nĩgetha rĩu athiĩ aingĩre rĩu mũnene.
akaiga family yake meharagirie nigetha kiria mangihota kwendia matangihota gukua mendie macoke moke mamujoini guku okare ni bururi kugeni na wari arehwo thiini wao ni manjia kuga atiriri twareherwo bosi mweru tutimui ni manjia kumureject ni manjia kumuremera ni anjia kurituhirwo anona ni promotion ni ambia kurituhirwo na guku ri ni mugeni ndoya andu in fact riu ndari mundu angishare nake whatever he is going through tondu riu ri acio iyo ni family thutha igiuka guku ni kundu ni anjia problems cia kuremerwo ni aruti a wira guku no na arata ndoaine nao no who can he share with only the pastor no orehagirwo riu mau gutari kundu mangitwarwo yo ni promotion ungi nake ri ni mugunda ni arathire kugura ungi akire ati ni athie kugura kiea acokaniria wega mbeca ciake 600,000 na ugigacokanĩria 600 acokanĩrĩirie kahũra tondũ batindendaga gũkomba rũni acoka agĩthiĩ na hahanga kwa lands andũ makĩmwenderia agĩthiĩ gũkora endeirio ghost land agĩthiĩ hau mũgũnda ũcio na ndwendagio ona tina naku mbeca nĩ ciora agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ rĩu ũke ũthiĩ kũrĩa atwarirwo nĩ mũrata akĩrwo thiĩ ũhoerwo gũkũ nĩgetha mbeca iria irikave athiĩ atwarwo mũhoyanĩri ũyũ akĩmwĩra Ngai arauga atĩrĩrĩ wĩkĩre kanitha ũyũ mabati mothe na nĩ ma 60 nĩgetha indo ciaku cioneke athiĩ akomba 60 okagũra mabati ekĩra kanitha keho ekĩra-rĩ eterera mweri mĩeri 2 mĩeri 3 mĩeri 4 acokire o kanitha wake kũrĩ o mũtungatĩri wake niĩ-rĩ nĩkĩ kĩratũma ndathire kũna rĩu-rĩ nĩkĩ Ngai aratũma mbeca ciakwa ciũre iria ciũre na icio ici na ningĩ nacio nĩ ciora nĩ ciakuo nĩ mũhoyanĩri ngĩmwĩra waumire kwa Njũũ ngũrĩe ũgĩthiĩ kwa Njũũ ngũmerie o mũndũ na mathĩna make ũrĩa ũngĩ-rĩ nĩ ciana nĩ iregire gũikara ũrĩa angĩenda ũrĩa ũngĩ-rĩ muthuri na mutumia njĩrĩga gũthikĩrĩria inoro ngaigua mutumia ũraria akauga we na muthuri wake mena mĩeri 7 matarĩ maranĩria makomaga ũrĩrĩ ũmwe na maikaraga nyũmba ĩmwe marĩaga irio ciĩ nyũngũ ĩmwe no kwaranĩria gũtirĩ ũngĩarĩria ũngĩ o mũndũ na mathĩna make ũngĩ mbeca nĩ ciũrire ta ciakwa ciĩrĩga kũrĩra taũni thiĩte kũgũra TV ngacicaria ngaciaga 40 na hĩndĩ ĩyo cokanĩrĩirie kamwethia nĩgetha ũgũre TV ya kara ume TV ĩno ya black and white ũgacoka ũgĩkinya taũni ũgatinda ũgĩcaria nginya ũcaragie rungu rwa ngari ciene nĩguo ndekire nĩ niĩ o mũndũ na mathĩna kila mtu akona shida yake githĩ tiguo-ĩ rĩu-rĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ why does God allow suffering ekei ndĩmwĩre kĩrĩa gĩatũmire Jesũ aume igũrũ okire nĩ ũndũ ithuothe tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa mathĩna nĩgetha oke atũkũre na atuohore thĩinĩ wa mathĩna marĩa tũikarĩirwo nĩmo tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ ya mathĩna na thĩ ĩno-rĩ nĩ kũrumwo yarumirwo o harĩa kĩambĩrĩria gĩa thĩ yombwo Adamu ehia thĩ ĩkĩrumwo thĩ ĩgĩtuĩka ya kũrutaga mĩigua thĩ ĩgĩtuĩka ya kũrutaga mathĩna na to mũndũ wĩ thĩinĩ wa mathĩna nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno
Na nikĩoro na nginya nyamũ nĩ ithĩnaga, nĩ irianaga, iria ingĩ karĩ iria ingĩ ciĩna stress, iria cia female nĩ iraciarana mathĩna, ũgacoka ũgakora mũtĩ nĩ ũgũire, thĩ nĩ yatũkire, ũgakora mbura nĩ yurire, aya nĩ maiyũrĩrĩirwo nĩ maĩ kwao nyũmba, mathĩna maturigicĩrie kila pahali, because we are in a world that is cursed. No Jesu agĩũka nĩgetha oke atuohoranie na kĩrumi kĩrĩa kĩaumanire na wĩhia. Na nĩkĩo we ũtagĩrĩirwo nĩ kwĩhia, nĩ wagĩrĩirwo gwĩthema mehia, nĩ ũndũ rĩrĩa ũrehia ũrenda kuga atĩ ũguo Adamu ekire nĩ ekire wega. Na kwoguo we are continuing in the problem of sin. Tondũ Saitani nĩ aingĩrire in his own way, agĩtonya thĩinĩ wa thĩ na agĩũka agĩ-confuse the original plan of God. Na nĩkĩo mũndũ wothe thĩinĩ wa mathĩna. Na nĩkĩo ũgakora rĩmwe nĩ mathĩna maya, wegarũra ũyũ nĩ maya, wegarũra ũyũ, ona he ũngĩ wokire akĩnjũria, mũtungatĩri, kaĩ Saitani arĩkia kũriũngana kũrĩa mokaga kũrara gwakwa kũbangĩra mĩcemanio kuo? Tondũ rĩu-rĩ, o ndegarũra ũũ nĩ thĩna, ndegarũra ũũ, mama wa mũthikĩrĩria ũkaigua nĩma anga Saitani gũkũ nĩkuo macemanagĩria. Rĩu magĩtiga maitĩrĩra mathĩna mothe magĩcoka kumagara, ningĩ hwaĩ-inĩ magoka na mangĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, Jesu agĩũka nĩgetha arĩa me thĩinĩ wake makorwo me free and free indeed. Praise the name of the Lord. Na rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, Ngai arekaga tũgerere mathĩna-inĩ nĩkĩ? Rĩrĩa twagerera thĩna-inĩ, thĩna ũcio witũ nĩguo ũtũmaga hinya wa Ngai wonekane. Na kwoguo Ngai nĩ atũmaga tũgerere thĩinĩ wa ũndũ nĩgetha eonithanie we mwene. Na nĩkĩo ũrona Aisiraeli marauma Egypt mathiĩte Canaan, rũgendo rũratuĩka andũ researchers maugaga atĩ rũgendo rũu rwarĩ rwa thikũ 3 gũthiĩ gũtembea na magũrũ matagũtiga for 3 days nĩ mangĩakinyĩte bũrũri wa Canaan. No Ngai akĩma-confuse, makĩanjia gũthiũrũrũka, magathiũrũrũka magacoka harĩa marĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai me mwena ũyũ, magathiũrũrũkĩra kũngĩ makaumĩrĩra o kĩrĩma-inĩ kĩu mwena ũyũ ũngĩ, magathiũrũrũka mĩaka 40. Na me kũu magĩthiũrũrũka, Ngai agatũma mage irio, Ngai agatũma mage maĩ, Ngai agatũma mage nyama, Ngai agatũma marware, nĩgetha kũgerera mathĩna macio mothe mone hinya wa Ngai. Mone hinya wao. Njĩrĩra ũcio mũrigai nĩ ũkuona hinya wa Ngai. Mathĩna nĩ matũmaga Ngai oke reveal, onanie we nĩwe ũ. Na mathĩna rĩrĩa moka-rĩ, matiũkaga nĩgetha makũnine. Na nĩkĩo tũthomeirwo hau thĩinĩ wa 2 Corinthians, na ũnjĩkĩrĩre tondũ ndingĩhota gũthoma haha, chapter 4 and verse 8 and 9. Twathomerwo, twerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũhatĩkwo tũhatĩkagwo na mbarĩ ciothe, no tũtihingĩrĩirio. Tũrigagwo nĩ ũrĩa tũgwĩka, no ti nginya tũmetha. Tathiĩ mũhari ũcio ũngĩ. Tũthingatagwo, no tũtitiganĩirio. Kũrũndwo nĩ tũrũndagwo, no tũtininwo biũ. Bwana asifiwe. Tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ gũthĩnio nĩ tũthĩnagio, no tũtigũthira nĩ ũndũ wa mathĩna macio.
mathina maria uragerera thiini wamo matigũkũnina mwari wa ithe witũ. You are unbeatable. You are unbeatable. Tondu wa rĩrĩ, tareke wone Kristo rĩ okire tondu we nĩ atoririe mathina mothe. Na rĩu gũkorwo we wĩ mũkristiano rĩ na gwĩtanio na Kristo rĩ, ũretanio na Kristo nĩgetha ũgerere makinya marĩa Kristo agereire. Kristo nĩ kũrumwo arumirwo. We githĩ ndũrumĩtwo? Kristo nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩirwo igenyo. We githĩ ndũigĩrĩirwo igenyo? Ona macio no mathĩna. Kristo nĩ kũregwo aregirwo. We nĩ ũregetwo. Haya, ndũrĩ waregwo. Ugakinya handu ukaigua rejection. That is also a suffering. Ugakora atiriri Hana na mathina make ma kwaga ciana. Penina ena ciana, no Penina nake nĩ aracafa rejection tondu Hana nĩ mwende kumukira. Nĩ mũrona ndeto icio? Sara nĩ aga mwana ena ruo rwake, nake Haga nĩ oka nĩ agĩa mwana, na kũgĩa mwana gwake nĩho ruo rwake ningĩ rwauma. O mũndũ na mathĩna make. Kristo ũyũ rĩ agereire macio mothe. Suffering rejection, being beaten, being gossiped, being killed. No tareke wone, walipomua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaendelee. Praise the Lord. Magĩciria atĩ nĩ mamũhota rĩ, kumbe nĩho hinya wake ũronekana, nĩ tondũ thutha wa thikũ ithatũ akĩriũka, akĩhota gĩkuũ, akĩhota nduma, agĩthĩna mathĩna mothe, akĩmahota, akiumĩra mũhotani. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kũgerera Kristo mathĩna marĩa mothe ũragerera thĩinĩ wamo nĩ ũramahota thĩinĩ wa Kristo. We ndũrĩ wa kũhotwo, no wĩ wa kũhotana. Njĩra ũcio mũriganyi nĩ ũkũhotana. Nĩ tondũ twerwo atĩa atĩ tũhatĩrĩirio na mĩena yothe no tũtininĩtwo. Bwana asifiwe. Kũrũndwo nĩ tũrũndĩtwo, tũkarũndwo thĩ, no tũtiumĩtio nja. Tũrĩ o kuo thĩinĩ. Koguo Kristo nĩ akũgerera thĩinĩ wa mathĩna macio nĩgetha onanie hinya wake. Praise the name of the Lord. In fact, he is going to pull you out of shame to fame. Nĩgetha kwĩrĩkanage atĩrĩrĩ, anga ũyũ nĩ ũrĩa ũrakoragwo na mathĩna macio. Haya, kaĩ rĩu gwagĩthire atĩa tondũ nĩguo arakĩoneka akengete acangararĩte. Haya, anga ndakuire. Nĩ mũrĩ muona andũ manoragwo. Na nĩho mwanake ũrĩa wahonetio akĩhonio, akĩambia kuona, agĩthiĩ ũguo agĩthiĩ hekarũ-inĩ ya Ngai rĩ, andũ makoranagia atĩrĩrĩ, tondũ atũraga mbegaga. Ona mũndũ waigua ta he mũndũ ũrahĩtũka, rĩu andũ mamũrĩte atĩrĩrĩ, mamũĩ mũndũ ũrĩa ũhoyaga kĩ? Thendi. Magĩcoka magĩcemania nake, makamũragia, aya we githĩ we nĩwe ũraikaraga harĩa? Akamera ĩ nĩ niĩ. Angĩ makerana ũrĩa nĩwe, no ũrĩa tiwe. Nginya arĩa a thunagogi mageta aciari makamoria atĩrĩrĩ, tũrenda atĩrĩrĩ mũtwĩre mwanake ũyũ nĩ ũrĩa wanyu. Na aciari tondũ nĩ maretigĩra matikae kũhũrwo kana maherithio, makauga atĩ nĩ mũgima, reke earĩrĩrie. Nake akĩũrio, ta twĩre atĩrĩrĩ, we nĩwe? Nake akiuga atĩa, niĩ ũndũ ũrĩa njoĩ nĩ atĩ ndĩrarĩ mũtumumu, no rĩu nĩ ndĩreka atĩa? No ũcio Jesũ mũrũ wa Daudi nĩwe wĩkĩte maũndũ maya. Praise the name of the Lord. Haya, ndũhunjĩrie ũcio mũriga-inĩ ũmwĩre andũ nĩ marĩrigwo nĩwe. Andũ nĩ marĩũrania
ndakwira no umuthi uranyona hano rucio ndiracemania nawe ndukamenya ni tondu I am hard pressed no ndiraninwo na kiugo kia Ngai in the book of Job chapter 14 Job gikauga atiriri ati ni kuri mwihoko githuki no kirengwo ona kirengetwo uguo ni gikaga atia mwana ona kiana thunduka na gigatuika muti ni githundukaga haleluya ndwire ucio murigaini giakwa ni giguthunduka wana giathunduka ndukanae kumaka ni uria wi thiini wakwa ugakorwo wikite maundu maya I am pressed but I'm not crushed. There is still hope. Na nikio hero atiriri no ukorwo kuhatiririo ni uhatiririo muno no ndukometha ndukeiguire tha tiga kwiguira tha inuka trust in Jesus tondu Jesus uria wi thiini waku ni munene atoririe gikuo na agitoria nduma na koguo nduma iria i mbere yaku ni guthira ona bururi witu atiriri kai Ngai atari Ngai nyinduga Ngai ni Ngai tondu ariri endore horo wa igoti ukaigua Ngai angikoo haha niho ririri igoti ri tukiuga tunine miaka ingi 3 inari tugakorwo tukiriha cigana Ngai na njira ciake ri ararurumura imundu arokeria imundu imundu cikarire Zakayo haleluya Ngai etagwo Ngai kwi mwihoko ati ona githuki giatemwo ni giukaga gigeka atia riu we ndugitige kumaka ndukinjire ucio murigaini tiga kumaka eni giana mwihoko trust in Jesus ona ngikorwo runditwo withi ni kuri na mwihoko ati no urugame ki eni in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Mona mathina kaige ona nike mogwati inywe a Kristiano omereria igoro tiga igoigwa geha maithori magathira tiga igwetigera aya kamohe hinya. Amen. Kaituhuria Ngai ruhirukirwe wega ni tondu wa gutwarĩria na njĩra nene tuka tuhurire mutungatĩri rĩngĩ ni tondu wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya na nigetha turehe iheo citũ cia kwĩyendera mũhothi. Turugame na igũrũ kanitha nigetha turehere Ngai mũhothi. Kwahoteka atia niĩ ngunĩke nyende thakame ĩyo ya Jesũ nĩ angwĩrĩire hau mũtĩ-inĩ nĩgetha ngagaĩrwo muoyo nĩngegagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwĩrĩire nĩngegagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwĩrĩire nĩ kĩrigano ngĩkĩmenya mũndũ ũtangĩkwarĩkĩtie gũkwa ona araika manaremwo nĩ kuonania wendo tocio wake thane ta icoreke thĩ yothe mũthathaie nao araika matikanacoke kũnoga thane ta icio reki thĩ yothe mũthathaie nĩ atigire ũnene wa ithe na riri wothe wa igũrũ agĩcuma nĩ gũtwenda akwĩrĩ
waku kijarera minyororo yakwe kigathuka giarahuka ngiumana ngikũrũmĩrĩra ngoro yakwa ĩiyũirwo nĩ gĩkeno kĩnene giarahuka ndĩmuone ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte ndirĩguoya njĩtereirwo cira Jesu nĩ wakwa ona niĩ ndĩ wake ahumbĩte nguo ya ũthingu nĩwe mũndongoria nginya tene gĩtĩ kĩu ndirĩguoya ngĩgĩthekerera ngĩgĩra thũmbĩ yakwa he Mwathani Kristo thũmbĩ yakwa ngĩmĩiyĩra ndirĩguoya tũrĩ na Kristo nĩkĩrigano ngĩkĩmenya mũndũ ũtangĩkwarĩkĩtie gũkwa ona araika manaremwo nĩkuonania wendo tocio wake thani ta icio reke thĩ yothe mũthathaiye nao araika matikanacoke kũnoga thani ta icio reke thĩ yothe mũthathaiye nĩatigire ũnene wa ithe na riri wothe wa igũrũ agĩcũma nĩ gũtwenda akwĩrĩire andũ othe a thĩ nĩ tha nyingĩ cia Ngai witũ nĩ gũtwetha rĩrĩa twarĩte nĩ tha nyingĩ twetha rĩrĩa twarĩte ngoro yakwa yatũire yohetwo nĩ mehia na maũndũ manduma-inĩ ũtheri wakwa kĩnjarĩra mĩnyororo yakwa kĩgathũka kĩarahũka kiumana ngĩkũrũmĩrĩra ngoro yakwa ĩiyũirwo nĩ gĩkeno kĩnene kĩarahũka ndĩmuone ngoro yakwa canjamũkĩte nĩtwagũkumia Ngai na twatĩa rĩtwa rĩaku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ti-itherũku marĩa tũingĩrie thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩtũkuonete na nĩtwagũcokeria ngatho indo ici mũthamaki twarehe altar-inĩ yaku Ngai nĩ imwe cia iria ũtũrathimĩte nacio nyingĩ mũno Jehova na twarehe na nĩgetha cirute wĩra waku gũkũ kanitha-inĩ Baba twakĩhoya ũciamũre na ũcitherie na nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai cikorwo cirathimĩtwo nĩwe nĩ tondũ wa ngumonogoci wa rĩtwa rĩaku gĩtũgitĩre Jehova Ngai hamwe makĩria iria twatigia mũhuko wĩtĩkĩre gũcirathima na nĩgetha cituĩke kĩrathimo na cirehe gĩkeno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai wĩtĩkĩre kũririkana na arĩa maruta na pay bill arĩa marĩ gũkũ ona arĩa marĩ kũndũ kũnene Jehova othe mũthamaki mwega ũmeke wega nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi gĩtwĩke maũndũ ma ũtugi ona rĩu thutha ũyũ Jehova nĩ tondũ twĩ ciana ciaku na nĩ ũtwendete thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ rekei tũikare thĩ tũgĩe na ũhoro wa kũhoya nĩ ũndũ wa ngwatanĩro Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na wĩra weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete nĩ megũkirĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũmĩrĩria aromũkirĩra na amwehererie mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na amũhe hinya wa maũndũ mothe mega na ningĩ aromũkinya muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ Ngai mwene hinya wothe we waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo akuĩre mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku nake hĩndĩ wakĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe
Ĩndĩ akĩruta rĩruta yarĩ rĩiganu na rĩagĩrĩru nĩ ũndũ wa wĩiya wa thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru, atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanaga mwĩrĩ wake onayo thakame yake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime onayo thakame yake ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe, tondũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. He mũgate wa igũrũ, honia ngoro yakwa, honia ngoro yakwa. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai, tondũ ĩno nĩ thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũoerwo mehia. Nyuanagĩrai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwatanie mwene. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo. Ta nyua ĩno no ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri, noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Ona korwo ndĩna mehia manene mũno, ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ.
gũtũra ngwendete tene na tene ngoro nĩyũirwo nĩ wendo waku tondũ we nĩwe wambire kũnyenda ũkĩndutĩra muoyo waku we mwene ngũtũra ngwendete tene na tene wekĩrirwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe ũgĩcoka kwamwo mũtharaba-inĩ ũtuĩke igongona mehia makwa ngũtũra ngwendete tene na tene hĩndĩ ya muoyo ũyũ na ũrĩa ũgoka gũtirĩ hingo ngatigana nawe na ndingetigĩra gĩkuũ tũrĩ nawe ngũtũra ngwendete tene na tene nĩnguonana ngoro mũciĩ mũtheru o hamwe na thũmbĩ ĩrĩa ngekĩrwo nĩngenaga mũno na ngakũgoca tondũ ũcio ngũtũra ngwendete mũno nĩnguonana ngoro mũciĩ mũtheru o hamwe na thũmbĩ ĩrĩa ngekĩrwo nĩngenaga mũno na ngakũgoca tondũ ũcio ngũtũra ngwendete mũno. Beatrice. Mũtumia ũyũ nĩokĩte tũkaria nake akoretwo akĩenda gũcoka thĩinĩ wa gĩathĩ ngamuthikĩrĩria na tũgakĩhoya nake na ngona nĩagĩrĩire gũcokio gĩathĩ. Nĩmũmũĩ? Nĩmũkũigua ta mũngĩenda gũkoragwo mũgĩthiĩ gĩathĩ hamwe nake? Nĩtũkwenda. Thank you. Na hinya ũrĩa ahetwo nĩ mũbishopu wakwa Right Reverend Charles Muturi wa Diocese ya Mount Kenya South nĩndakwamũkĩra ũcoke thĩinĩ wa gĩathĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ena divei yatigara haha nĩmoke nĩgetha ĩthire andũ aigana ũna anyaike ũtaikũmi na kĩndũ
ikũmi na kĩndũ nĩ tũkombe tũingĩ. Hĩndĩ ya muoyo ũyũ na ũrĩa ũgoka, gũtirĩ igũka tigana nawe, na ndigĩtigĩra gĩkuũ tũrĩ nawe, gũkũra kwendete tene na tene. Andũ angĩ erĩ, andũ erĩ. Kuonana Two people. ngoro mũciĩ mũtheru, o hamwe na thũmbĩ ĩrĩa ngekĩrwo. Nĩngenaga mũno ngakũgoca, tondũ ũcio ngũtũũra kwendete mũno. Rekei tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nĩ tũkũgũgatha mũno, na nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ twarĩkia kũiyũkia na maũndũ marĩa ma hitho maamũre, irio iria cia roho na nĩcio cia mwĩrĩ na thakame ĩrĩ bata mũno ya mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩ naguo kũrĩ ithuĩ, na atĩ tũrĩ ciĩga cia ma igwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ arĩa magwĩtĩkĩtie. Na ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ tũrĩ agai a ũthamaki waku ũtathiraga, nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikarage oro rũmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre, ona twĩkage maũndũ marĩa mothe mega marĩa ũtũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, ũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arotĩo na arogocwo kũndũ guothe tene na tene. Amen. Gĩtuamba cash money, tũtegũtara mbeca iria cikirio thĩinĩ wa paybill iria irĩcoka cionganĩrĩrio hamwe. Cash money is 521,350. Cash. Gĩtuamba mũtingiuga rũkemi. Ni ndaje kuona gĩkombe gĩkatĩ. Anyway, God bless you so much. You have done a good job. May the Lord bless you so much. Nĩtwarĩkia. Ngai aromũrathima na arokĩmwĩka wega. Tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩgetha Ngai witũ athiĩ na mbere agĩtwĩkaga wega, na tũthiĩ na mbere kũhoyanĩra ithuĩ enyewe kwa enyewe. Madam Rose Wamarwa arĩa tũmũĩ na nĩ tũkoragwo nake thĩinĩ wa ibada ya gĩthũngũ, nĩ akoretwo arucĩte brother in law, mũthuri wa sister yake, na tũkĩaria nake anjĩrĩte atĩ ũcio nĩ ta ithe harĩ we, tondũ ũcio nĩ sister ũcio wake na mũthuri ũcio wake nĩo mamũrerete. Koguo we stand with them, we pray with them, we can also console with her. Tũngĩhota kũmwarĩria nĩgetha tũkĩmũmĩrĩrie nĩ wega. Rekei tũrũgame na igũrũ. Thank you mũno arĩa mumĩte kũndũ na kũndũ. Ngai aromũrathima aromwĩka wega mũno. Thank you Mũsamaria na timu ĩyo nĩ ũndũ wa gũka, na
Ngai aromwĩka wega. Ona rĩrĩa mũtaroka kĩngatho nĩ twamũkaribisha mũkage gũkũ maita maingĩ. God bless you so much. Rekei tũhoe. Ngai mwene inya wothe, ithuĩ twĩ ciana ciaku. Tũkũinamĩrĩire Ngai tũkiugaga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũtheru. Na tiga nĩwe Mwathani tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ. Twambararia bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku. Jehova Ngai, gũtirĩ ũndũ wĩtĩkagĩria wĩkĩke gũtarĩ na gĩtũmi. Na kwoguo marĩa mothe marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũĩ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Na nĩ tũgũcũthĩrĩirie Ngai nĩgetha tuone ũrĩa ũkwenda. Twagĩkũhoya Mwathani, mothe magĩthiaga na mbere ũtũiguĩrĩre tha. Tha ciaku ikorwo ciĩ nyingĩ, na nĩ twagũthaitha mũno Ngai ũrathime o mũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ningĩ nĩ twagũthaitha ithuothe Ngai tũkũnganĩte ũngano ũyũ, o mũndũ Ngai tũkiumagara rĩu, twahoya kĩrathimo gĩaku gĩtwarane na ithuĩ. Twahoya Jehova Ngai ũtũhe wega waku na gĩkeno rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere gũtungata motungata maingĩ marĩa ũtũhete ma mĩciĩ itũ, ma itũũra, ma bũrũri, mawĩra-inĩ kũrĩa guothe tũrutaga, mĩgũnda itũ. Mwathani twahoya wega waku ũrokorwo wĩ mũingĩ. Na rĩu endo akwa thĩinĩ wa Ngai ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio nĩgetha mũiguage rĩrĩa mũkũmũhoya na twaranage na inyuĩ kũrĩa guothe mũrĩthiaga. Na Ngai ũcio amũnyamarũrage kuma mĩnyamaro-inĩ yothe ya Saitani na amũheage gĩkeno maũndũ-inĩ mothe manyu. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmwendete Mwathani. Onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgweterere ũtũhe hinya mwega. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiĩ rĩu mũgatungatĩre Ngai na Ngai ũcio amwende. Amen. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũhonania rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ nĩũrĩgocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka. Mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ ĩbebekaga mũtĩ-inĩ, wendo na thahi kanjoya, naguo theri waguo mũingĩ ũkanjararanĩra. Mũtĩ-inĩ nĩũrĩgocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka. Mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ hau mũtĩ-inĩ nĩnyonaga gatũrũme ka Ngai rĩithia gũthiĩ hingo ciothe rĩkĩruru-inĩ kĩaguo. Mũtĩ-inĩ nĩũrĩgocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka. Mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ rĩetagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ. Mũtĩ-inĩ nĩũrĩgocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka. Mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ rĩetagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ. Mũtĩ-inĩ nĩũrĩgocaga Ngai wakwa nginya ngoro ĩkahurũka.